Mwiroeri wa Mount Kenya TV niye jitago wa Karura Manyara na Ndego ku county ya Kirinyaga constituency ya Mwea kuria muno muno mucere ukoragwo kihando tafarire no ya mucere turakurehera kuma kiambiriria gutayarisha mbegu nigethe kurwe kihando kuhariria mugunda waku haria mbegu yoe kihando mucere ugukura na njire hana atia ukumunyiroria na njire hana atia ukagethwa atia ugathiwa atia ugapakwa atia ugaukinyira we na ni atia ino ni tafarira iguka kuri we muthenya wa iri kuma tha ithatu nginya tha inya nama nama ndugabacie mutambo na ndukanarege kwirorera. See you. Hello bwana Karithi. Ndi mwega muno. Thank you muno ni gucamania na ithuĩ muthenya wa umuthĩ. Gacokia ngatho. Tukeire mwiroreri nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhanda mũcere. Ndakũgeithia mwiroreri wa Mount Kenya TV. Twĩ gũkũ Kirinyaga County Mwea constituency turenda gũthoma nawe ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere. Nego na riu ri ona tutanaingira mugunda hihi nigetha unyonie maundu maria matiganite makorogo magifatarania ri mundu akenda kuhanda mucere dinama ati no mwaka wabe uharirie mugunda waku nayo mbegu iri ugwikihanda nayo koro kimiharirie niki gigukambere ni mugunda kana ngomba kuharirie mbegu igikuraga nigetha haririe tiri uyungi kana hathia gata kana tuta hare guita mbegu yakwa ri guhamenyerera atia mbegu ikoragwa iharirie tondu mahindaini maya nitugeragia guthomithia arimi matige gwitikira kuruta mbegu nyumba kwao magathi kugura mbegu iria certified na mbegu iria certified ni siendagio kuria Mayand kuria kwa National Irrigation Board na ni siendagio kuria kwa MRGM na ni kwa multi purpose kogu tutiendaga murimi aharirie mbegu yake mbegu ikoragwa haririe all the time no guthiathia kugura kindu kiria giukaga rita ria mbere ni kwamba kurima mugunda tondu ni uyi tugiuka kwanjiriria gwika ati migunda ikoragwa itari mirime gukoragwo kwi faru ihinda ria kinya tuge mwerine wa mugwanja ni ho andu marata imira muno ihinda ini riri ni undu wa thina wa mai andu magoka magikira mai mugunda mwekira mai mugunda ugacoka ukarima na tinga warima na tinga ukaharirria nathari nigetha mbegu yaku wathi wagura mbegu yaku kaharirie nathari mbere nigethe korwo ni ni anyita wego ndu ite mbegu ite guthukio ni ndoro ugathie ukarinda mbegu mbegu tulindaga mathaa 48 maine cio ni ta thikwithatu 48 hours thiini wa mai ugacoka ukamiruta ugathie ukaini kiumbiti kana ukahumbira handu hena urugari muthenya mugima muthenya hindi ndaa rinda ri njitikitie ungirinda mbegu oyothe kana ni mbegu teno ya mucere tondu ino niyo mbegu miroreri niyo irathi kuhandu niyo turerwo tulinde nigetha ikorwo ikiharĩrĩrio kuhandu riria ukurinda maine ni ta kuibaibaga koguo riria mucere uyu waiba ri thikũ icio igwĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ ndathiĩ kũhanda nĩ gũkorwo mwega kana hĩndĩ ĩyo rĩu gũkũringana na ũrĩa ũrenda kũhanda wona wona wa ũrinda nĩ wendaga kũigua ũrugarĩ-inĩ nĩgetha wambe hĩndĩ ĩyo ũrĩo maĩ-inĩ waruta maĩ-inĩ ũgatwara handũ hena ũrugarĩ nĩgetha mbegũ ĩkajaminĩti tugaga gũsprout ĩkaruta karitho kanini o haha mbere ya mbegũ yaruta kanyamũ kau kanini nĩrĩo ĩthiaga gũitwo natharĩ hĩndĩ ĩyo ngũmĩiga ũrugarĩ-inĩ ngũmĩiga kahinda kaigana atĩa ka natharĩ no ĩikare mathaa 24 wĩigie ũmũthĩ rũciũ kĩroko ũgarũre muthenya ucio ungi wite koguo gutiki 12 hours gucoke wite njoke thicite koguo riu mbegu itu itayari riu mbegu itayari ni uthondekete natharĩ yaku uguthiĩ broadcast natharĩ-inĩ weterere thikũ mũno tuga kuma 14 to 21 days tene andũ mahandaga na thikũ kuma thikũ thate no kuringana na innovation iria ciukite ni tuonete o uria mbegu iraikara natharĩ noguo maciaro matitia makinyihaga koguo twĩraga murĩmi wega ungienda kugetha magetha mega uhande kuma 14 days kinya 21 days koguo waiga kuhurunja koguo harĩa ndĩrathiĩ gũita mbegu yakwa gũtirĩ na mũtaratara wa kũbangarai no kumi kuhurunja ũguo natharĩ ni gũtirĩ mũtaratara ũgũthiĩ ũkũhurunja ũkanyita mbegu yaku kuu mũgũnda ũkahurunja ũkahurunja koguo gũtirĩ na mũtaratara okay koguo thutha wa ciumia igĩrĩ icio thikũ 14 nginya thikũ 21 ũgathiĩ ũkamunya mũcere waku ũkahanda rĩu mũgũnda rĩu kũhanda kũrĩa mũgũnda mbegũ yaku no ũhande mĩthemba ĩrĩ no ũhande ũguo kuma natharĩ na no ũhande direct seeding toguo tũkuonaga hana macini direct seeding nayo mbegũ ĩyo yamera handũ ha gũita natharĩ wĩkĩraga macini-inĩ ĩyo tuma nayo haha ũgekĩra mbegũ kũu thĩiniĩ ũkagucia ĩgathiĩ ĩkĩrekagia mbegũ koguo ona macini-inĩ ndĩrekĩra mbegũ ĩno ndĩrarindĩte na ngareka ĩikarĩrie ũrugarĩ-inĩ koguo nĩ ĩrutĩte nĩyo ngwĩkĩra macini nĩgetha ĩthiĩ ĩkĩrekagia kamwe kamwe nĩgetha ĩthiĩ ĩkĩrekagia na raini na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ kũhanda gũkũ mũgũnda ũyũ rĩu mũnene rĩ tĩĩri ũyũ mũgũnda ũyũ guo ngũharĩrĩirie atĩ nĩ ndĩbĩte wĩ tayari nĩkĩ kĩngĩgũbatara gwĩka before ndehe mbegũ yakwa rĩu before ũrehe mbegũ okorwo kũhandaga direct seeding kana no gũtransplant mũndũ nĩ okaga na bataraica nĩyo twĩtaga bataraica ya mbeco kana ya kwambĩrĩria ũgoka ũgaita bataraica nĩgetha gũkĩ ũhande mũcere ũkũhurunja wahurunja ũgoka ũkahanda mũcere rĩu nĩguo tũrauga no ũhande mbegũ kana ũhande rĩu ĩmeru
wethe andu mahande na guko moya nyonaga murahanda na mai marui kuguo hinda ndahariye muha mugunda wako ona itami uhitokite kuhuruja mbegu kana kuhanda na macini kana ona ningi gukimunyeno ya kiuma na thani nigetha hande ninguihuria mugunda wako na mai ndio wona walima no nginya mugunda waku ukoragwa na mai tondu mugunda wauma mai ni umaga riu no ucokire kucokera ringi kuri kuciba ri kuguo wahariria mugunda wiri ndi kuhanda wendagwo ikare na mai nginya uhande riu wona wahanda ukanjiria kumaniji mai tondu riu ihinda-ini riri nitugethagia guthomithia arimi matige guturia mai mugunda tondu guturia mai mugunda kuringana na research ile ikito ya mucere yonanirie guturia mai mugunda ni kunyihia magetha mucere onaguo kana ona mithi ya mucere onayo ni endaga riera uguo rira kwamba kwa ikara ta thiku ithatu inya kwi gutari mai kwatuka hanini rera rikaingira na kuu thiinie noguo ukotaga kugia na magetha mega niguo na we tondu wi murimi kuma tene na ni uthiite mafururi ma nanja nigetha uthomere uhoro wa kurima mucere na mucere muno wina umithie kuguo magetha magio ni gukorwo me mega hena uria arimi a mucere kahinda-ini gaka migunda iria yothe ndukangionaga andu ni hindi riu marahanda kuma natharĩ kuingiria mugunda uyu ungi hihi hena ithomo arimi aya mahetwo kwĩrwo atĩ ta rĩu ruru nĩ rũrerwo kwĩ angĩ moragaga tondũ nĩ rũingĩ mũno na wagĩthi kũrĩa arĩa ene gĩthomo nĩ maraiga hihi ruru tĩgĩ nĩ kũragwo nĩ rwagĩ nĩ gũkorwo ho tondũ nĩ ũrateithĩrĩria ũhoro wa tĩri hihi hena gĩthomo arĩmi kahinda-inĩ gaka mahetwo thaa ici marahanda arĩmi nĩ maheagwo ithomo tondũ gũtanoka kũhandwo ta National Irrigation Board nĩ yumĩraga na ĩgathiĩ gũthomithia andũ ũhoro wa cropping program no mathia magithomithagia andu okorwo ni aria mekuta multi purpose kana ta miyadi ni mathia magithomithagia andu uhoro wa agronomy uria wagirio ni kumenyera mugunda waku no otoguo uroiga ni uhoro wa ma thiku ici andu ni marenda kuhuthia murimire muno na kuhuthira dawa koguo okorwo ni ta ruru uroiga ni rura affect muno ni dawa ukona migunda ona andu mona ruru andu aingi ni mathia ringi mundu akoria ni dawa iri kuingithi kuhura ya kuhura ruru tondu naruo mucere hindi ri ureka ati ni runyitaga mucere ruo bandoro rukanyita mucere ukaga guthuna no handu ha kuhura dawa tugaga wagirio ni kumaniji ruru rau na mai tondu woraga ruru ruru onaguo kuri ure ruteithagia tiri koguo rira woraga ruru he ku affect tiri na undu ucio kahinda kanene ka muturire wa uri gukorwo ukirima ni uri affect tiri waku na ni ukahuthira mbeca nyingi muno gucoka gucokia tiri waku tunomo runyu muta ruru gwito tuga menyongoro na hena kindu kingitiga munyongoro hihi hena kindu kingikikorwo ni githinagia mucere hindi rurakura Ni gukoragwo na igunyo especially mucere wa handu rougu tuge wa handa mucere rougu ni gukoragwo na nyoni na bata tunyo cia guka gukinyanga oko kwi na mai guka kuhura ndu icio ni ituthumburaga muno gwa kinya hindi wa handa rougu no nginya guke wingate bata uguo mucere wa handa ni wendetwo ni igunyo muno koguo right from the beginning tari wa handa the 7th day to 10th day wagino ni gukohure dawa igunyo wahura ya ria tondu rita rini ni turani encourage farmers ni undu wa cost ya kurima andu oture kuri magori magokahura dawa ya kurigiriria ria wahura thutha wa thiku ithatu inya thutha wa kuma thiku ya mugwanja ya ikumi hura dawa ya igunyo tondu ungicererwo kuhura hau igunyo ni ithukagia mucere muno na ni wega wa gwetwo uhoro wa ria ni ngwenda ni ukunjirite no mwaka tu unyonie uria hihi mucere taru uguraiga kungigia ria ukumunyu ati tondu no mwaka ukimunyu na muthemba muna ni getha ndugakimunyu ukimunyanirie na na mucere waku kuguo ni gutuonia uria muru ria riria ni riri kurikuraga muno mucere ni nari kumunyu kana ri kumanijo na njira iri ku aikoro mundu ndana kihura dawa na ni rukurire kuguo mucere witu ni twahanda na baikara thiku kiumia kimwe twahura dawa ya igunyu mucere uikara kahinda kaigana ona tigaria ringigoka mucere uikara kaida kaigana mugunda nginya utuke riu ni mwega riu ni waje guciara ni urutite mahuo ciara mucere tuge uringanaga na variety mucere muno okorwo ni teno ya basmati iria andu mahandaga muno wona wa uhanda thiku ya 53 ni ri waje gya kuruta mahua koguo murimi ni agirio ni gukorwo kindu kire murimi agirio ni gukorwo riu akirora kumagia hau ni kurora stages icio cia mucere umenye kire mucere ubataraga tondu hau ni ho tuteagira magetha mucere ni kitugire wagirirwo ukihanda ukorwo witite fertilizer na ungihota korwo no uhote gwita fertilizer o litoro rimwe wega ni wega muno nigetha thutha ugacoka guka gwikira fertilizer mucere waku wakinya thiku 45 ne wakinya 53 days 53 ungiuka gwikira mieri iri ndiguthira ugweterera after 53 days thutha wahanda mucere waku uke wikire fertilizer riu ya mwico hindi iyo riu ukoragwo taimite ati thiku 53 ni hindi mucere uroka kuruta mahua kana kuruta mahu koguo wa wikira fertilizer ni wa uhe irio cia guthondeka mbegu no riu andu aingi kire twikaga ringi murimi turimagwo na maundu maria mari ma tene ma variety ici ingi na hindi iyo ni twekiraga fertilizer nyingi
gukira fertilizer ino ya basmati tondu basmati ndikiendaga fertilizer nyingi ugekira fertilizer thiko ya 45 kwoguo mucere waku hindiri uroka gwikira mbegu ugakora fertilizer ni yathirire kana ugekira ningi wi mucerere ugakora mucere ni wajiririe gwikira mbegu na already nduri na kindu gya kuria riu ona ugagwikira na guku thutha ugakora ndugutire gutaithio urateithia kwoguo mundu agiririo ni gutaima ugikinya 53 days ukewikira fertilizer yaku ya top dressing ya muisho nigetha riu mucere ugikira mbegu ukoro wina irio njiganu cia kuria na ndirona mutumio uri hindiri aramunya seedings icio kana mbegu ya mucere ya thiku handu kundu kungi ndirona amemunya kamba kuthabathambia miri na nie ndeciragia ati oreko ni nyeri kana thibinaji uraruta tuta nigetha uthami ni thia na gatiri kanini gathika handu onako niki kiratuma we amunya agathabathambia miri nigetha ndoro iyo yatuta yume arathabathambia miri tondu mucere wona weka ati ni urutaga miri mingi na nikio turauga mundu ndakareke mucere ukurire na thari muno tondu ungihanda mucere kuma ina thiku 14 miri ikoragwo menini no mbegu ni ikoragwo na irio kwoguo ungihanda ka mucere kau kena thiku 14 nikanyitaga na ihenya no ucererwo no ndugakirikirie thiku 21 nigetha ndugakorwo ukirutite miri mingi nginya kanjia kuohana riu thabathambia mundu athabathambagia nigetha miri ithere nigetha watu kuhanda ukahota kunyita kamumera kamwe kana twiri ni ukuhota gutara kamwe kana twiri no riu nginyitaniria na ndoro ugithi kurutania miri imwe miri ni gutuika kana ringi ugithi kuika ati ni undu nyinyitanu ukanyitaniria tuingita tuna tutano na muno ni twendaga nigetha ni undu wa mumera uhote kuria wega ndukae gukiria at least ona ungihanda tuingi uhande tutatu kuma kama nginya tutatu kunyita unyita tatu ire kana tutatu twire kana tutatu okay na njuri ati riri ukirora ugurona ni ndoro ina mai na no ukoro hihi kwina kindu kana thina ungikoro ati mundu uri uratinda kuo muno orokoro ni murutu wa wira urutaga wira muno mi gundaini ya micere eko ni kumunya akihandaga ningi oke amunyereria ningi oke arorikina na kina ni araikara mai ni maya gwa kahinda kanene hihi he mirimu kana undu ungenyita mundu ucio tondu ndirona othe matiri na iratu hena kindu kana undu ungikeka kwi murimi ucio no gutingiaga maundu ta mau tondu kungikorwo kwina kindu ta cuba kuu kwi mivereti kwi ihiga na ni uramenya wikarite maini muno maguru maku ni mahutho ni mororoaga kwoguo ungihutio hena possibility ya injury ya ciana ihenya na nikio tigani andu maregaga gucenjia turageria kwenikarinjia andu ndeke tuhuthire macini muno na kukira kuruta wira na moko tondu twahuthira macini muno ni twahuthia nginya cost ya production ya mucere ucio ni guthie thi na andu ni megutiga kurwara muno tondu mirimu taruo no korwo biru hacia ni ciathirire na mimba ni ciathire thi ni gucokete kugia na tundu twa mirimu ino iretwa arthritis atumia ingi ungirora guko no ngithie thibitari cia guko mwea mirimu mingi ire irathumbura andu ni mirimu ya arthritis ona mirimu ino ya cancer no uramiigua tondu gwi kundu kungiringi ona atumia mathia kurimo gakorwo ni kuriku muno na kundu guko kwina heavy metals kuma fertilizer ine no konaga mundu arathi ukarima nginyo gakinywa haha na especially ringi ni mutumia no thire wakinyo ni mai johero riu ringi mwi waku no ukorwo kigucia giko kiria kia ndoro kana kiria ya kuingira ukagucia heavy metals ici na no ikorwo ringi nicio ira cost dikuga nicio no no ikorwo nacio ige kongigicungirira gukorwo na mirimu te no riu makirima na macini muno ri nao megukiria ki tondu ndirikanaga ona hindi yakwo kiria na macini cia kugetha ona kana ni macani andu ingi ni macihuraga muno kuga cia giukari nao ni maga wira ndina ma we wita murimi na wita mundu uthomeire maundu maya ni urakorwo kimenya tiriri riria ndagura macini iyo yoka nigetha ndeithie kuhanda kana ndeithie kugikurima tondu ni gwitu ni macini nginya ya kurima kana ndeithie kugetha mundu uyu utanaruta wira uyu ri nake gukorwo akiruta wira uri tondu no mwaka nginya yuthi to tugikorwo tugimahe wira onokorwo no me gukorwo magitindika macini ici hihi kihonie ni kiriku gia kumera atiriri ni ndarehe macini na inyu ni mukuruta wira uyu ungi hau ni ndoraga ringi nie hakwa muonere wakwa no korwo ringi no ngorwo ndi right kana ndi wrong no o mundu akiri o muonere wake wa maundu nie ni nyonaga ni twagiriirwo ni gucenjia tuhanane ta mabururi maria mangi diwezi population ya Kenya na ndeiga na population ya China population ya Kenya ona ndeiga na population ya India population ya Kenya no ngiga ni ya bururi wa Japan uri ohana tungiutara tondu jigua ni ta central province utoke rore population ile ikuo kwina andu aingi kukira guku niguo no ithuĩ kĩrĩa twekĩrire nĩ kwenda gũthondeka atĩrĩrĩ tũtigũthoma no nginya tũrute wĩra na moko ũngĩthiĩ Japan kũrĩmagwo nĩ mũndũ nĩ athuthuria kuma mĩaka 60-70 nĩo marĩmaga na nĩkĩo mahũthagĩra macini mũno na andũ aya angĩ magathiĩ mawĩra maya mangĩ ona India taguo ta rĩu tũngĩtua gũthondeka macini ta icio cia kũrĩmarĩ tũngĩandĩka andũ aigana arĩa marĩthondekaga macini icio na kũrĩpĩa tũngĩrehe macini cia kũgetha mũcere no irabatara mũndũ wa gũtwara no irabatara mũndũ wa gũthondeka na no irabatara nginya spares no rĩu ithuĩ nĩ katũkunderagia hakiri citũ na nĩkĩo tũtakũraga tondũ tũtiendaga gũkũrania na mabũrũri marĩa mangĩ ithuĩ tũbokasaga o ũmũthĩ wona ndeka atĩ nĩ gũkwaga mawĩra
wona deka ati niki kiratuma twende kwenikariji nyende kwenikariji mwana wakwa ati no nginya kali matani tani ni ngeragia muno na ni hoyaga ngai tondu ni ngikirimite miaka mingi ndagorire baba akirima na ni nyanjiririe kurima na mwana wakwa akarima angikorwo baba ari na ikainya tugayanite twiciana ta inyanya ni nuthu nuthu joke na ni nuthu iyo yakwa ndina na keri na ni ndimaini kariji tukarima tugayane nuthu iyo nayo kuni kunyihia meciria twagiririo ni gukorwo tukionia ciana citu atiriri to nginya kurima kwe maundu mangi na maundu mangi ona maria maroka ni maria megi industrialization maundu mangi to magururi ukure na ni mangi to ma tuthie na mbere he kaundu karangenia muno na ni ndirageria ni jigu angekena muno muno ni senator uria twi nake Charles Kibiru ni undu wa kugeria gukweni kariji uhoro wa mechanization thini wa rice sector ni ageretie muno na kugeria ku introduce andu undu uria machine mangi ona machine cia raithi nigetha mahote kuhuthia urimi wa mucere tondu urimi wa mucere kiria twikaga tuhuthagira mbeca nyingi muno na kukuria gukira mbeca iria tuonaga niguo wow ona fertilizer taru ugira fertilizer taru turagira fertilizer kwena andu marathondekera fertilizer guko Toyota Tusho kuma Japan niki kira hatu makenya oyenyewe yage gwiciria uria mangiajiriria kiganda kia fertilizer ciana citu cione mawira maundu mau nimo twagirirwo ni gukorwo tukifocus ciana ithome igena knowledge ya guthondeka fertilizer majiriria guthondeka fertilizer yo mathome majiriria guthondeka taru ndiraigwa kwina mwanake uthondekete nginya forklift wana nyiri ona tumashini kulingana na innovation ciakewe mwenyewe katutagie ni kariji andu tacio tugie na iganda iganda icio ciandike andu no tutige kuonia ciana citu ati no nginya tuciandike wira wa kugetha mucere kana gukorwo ati no mangiruta wira ucio nigetha ukorwo kihinga mwiroreri wakwa ndira tumi ha nigetha tuthi kwi mucere tuone angikorwo wina riari riari ukumunya na njira ihana atia utwarane na thabari ino tondu riu ni twahanda mucere witu ni wagia ria tuthi tuumunyire tukiuma hau tugethe tuima kugetha tuthi tugathie nigetha tukorwo tugipack na tumenye mucere witu wina thogoro hana atia koguo thaici tudi mugoda kwa kimunyeria sawa sawa Karibu sana mwiroreri nitwakinya mugunda na riu haha ni ho twakorwo tugiciba na ti guciba kurimira no kugereria kama sirika wonaga gitindiko nigetha gakoroga kimunyaria na nindirenda kiuria kiuria karithi nigetha njire atiriri haria tukuhandaga ri mucere ukuhandagwo na line riria tuka gukurima haha nigetha ria rirutwo mucere uyu ni rona wina mai maingaingi na nduhanditwo na line hihi atwira atiriri niki gatuma mucere uinga hingi ha mai na nduhanditwo na line ukiringithania uyu wa kuhandwo uguo uguo tari mboco ikurugagio ri kithane noro handitwo na line ri mawega na mauru mohoro ucio karithi niki haha ingi ha mai mai gwiciria kenjuge no mwene ataramenya akeira ringi gwikira mai maingi ni maramuteithia no ningi ni ndirarora ngona ringi kire kiratuma kana kire gitumite kio ni undu kwina thina wa mai oh ni stock ri we ri u akehana ta ri stock ri igira no ni mugunda wake arathukia tondu mugunda we stage ino ndwendaga mai maingi arafu ona kuhanda ringi ugwa handitwo no korwo ndagitumanitie muno ni hakwa ndiye ni karinjaga andu kuhanda uguo githogothogo kiu ni twendaga riu kana uria turathi tugikaga andu no marathoma no marathomithio mathima kimodernizanaga mahundu kuhanda na raini ni guteithagia toguo na macini we kirima ni guteithagia wira ukahutha murimi akahuthirwo na to uria ukugaga ati wona andu majiriria wira wa macini ni megwika ati ucio ni undu umwe wa gukuonia atiriri macini ona yathondekwo ri tariu mwanake ucio witagwo njogu arutaga wira wa guthondeka macini icio na niandikite andu ana aguthondeka tumacini tu na twathuka to njogu hari ungi guthi guthondeka na kurima guku ri kurari muno andu no andu mekwandikwo wira wa kurima koguo tikuga ati gwathondekwo macini ati mawira ni maga mawira mari ukuo no kiria tureka ri ni kuhuthia wira niguo na njuri atiriri tari uguo uyo handite mucere ahingicithanitie uguo ri angikorwo kwina mundu ungi uhandite na raini o saisi teno ya mugunda uyu uria uhandite uhingicithanitie magetha megukorwo mahana atia uyu uhandite na raini na uyu uhingicithanitie uguo magetha kituge no gukuringana na fertilizer na mirimire ya mundu uria egwika ati husband ri ya mugunda no mugunda urorete wega uhanditwo na raini ni umagia mucere mwega gukira uhanditwo tondu wa mbere uhandite na raini ni urahota ku exmit spacing ya mucere ucio koguo mucere ucio ni ukuhota kuria wega no uhandite uu ni hinya muno ukihota ku exmit kamucere kuma kamucere gaka nginya kamucere gaka gatiganite na kina muno muno kaigire gukorwo gatigithukanitie na mucere muno tuga mundu atigithanie na kuma kindu 25 cm to 30 kana 25 to 25 niguo haya mwiroreri wakwa ni wona ku ni kuo kurima kwina maundu mangi mundu agire gukorwo akimenya hindi ya kurima tondenda tumi hari tuthi tuone maundu ma kurima andu ni mekumenya kwanja time wako uyu mwaka uyu andu ni mekwendu mamenye undu ihinda ria riria riega ria kuhuhira ni undu wa ria ihinda riria riega ria gwikira ni undu wa mwikirire wa mai tondu mwaka uyu
dina makwina thina wa mai tondu skimu ya mwea na andu nimekwendo mathima kira wo skimu ya mwea ni gukorona challenge nene muno ni undu wa thina wa mai na nikio turahoya andu othe aria agota users na gukuiguru matugerie kumaga andu magerie kunyitanira nao magerie kurumbi nigetha tuhote kuhuthira mai maya wega tondu mwako uyu ni kuroneka kwina thina wa mai na migunda mingi no yage kugethwo koguo water management ni issue kwenda kuroroma na muno muno nyu muri muri magana mai makuma roi rwa thifa thwi turi magana mni ni magana mai ma nyamidi na kwina andu taruta ha turi mari magana mai ma thifa guku tuhuthagira njo igiri nyamidi na thifa no na sene kuguo no na hihi mai masiru mai kuruketa thorega kwina mai mai ungirona na njo uri ihana mai methi makiria manuthu mora tukoragwa mweri uyu na no kwagire mistake tondu kuringana na cropping program ile yarutitwo tiga ni ithwe arimi tutetekagira kwirwo cropping program ya National Irrigation Board yendaga andu amwe mahande mweri-ini wa kenda tariu tani ndi murimi na dinetekira kumiki chance ya kuhanda mweri-ini uyu ngahanda mweri-ini wa kenda tondirarora ngona ni hegukorwo na danger nene muno mweri-ini wa kenda na mweri wa ikumi na especially mundu wahandire mbere akihanda mweri-ini wa mugwanja na kuria kana kiajiriria kia mweri wa kanana mucere wake ugakorwo kiruta mahwa mweri ni wa 10 ungiruta mahwa mweri ni wa 10 gutari mai mucere ucio no urute white na mundu no wathi hatharane ne muno koguo tiga ne ari mikwaga gwika ati na andu kwaga kumenya andu maragiririo ni kuhanda mucere ucera cere iru hanini kana andu amu mahande bere aria ngi mahande thutha nigetha ona ration ya mucere nigetha kwakinyera ni hindi mucere ni uri ni turenda gucive mucere mai tukamatwara kwi mucere uria wi hakwi gukura ucio ngi tondu no weterere no ihinda ini riri mucere ugukorwo kienda mai ihinda riothe irita rimwe na ni gucomora uracomora na mai ni manini niguo na hindi tari mucere waku waruta mahua onokorwo ni igethaini ni hindi uhandite mweri uriku kana wa mugwanja kana wa kenda ri henda ukuhuhira nigetha ona ndikakiguithie mahua maku ma henda muno muno mucere uria uhuhairagwo muno ndawa ici twitaga fungicide ni mucere wa uria tuhandaga mweri wa dithemba mucere wa mweri wa dithemba he kabura gokaga mweri wa January na February hau ni kugia na lot of humidity thini wa riera na gugakorwo na riera rigakorwo na urugari kwina mai maingiria raini na kwina urugari hindi yo mucere ni unyitagwo ni kindu gitagwo rice blast no ihinda ini riri ino niyo favorable kiria weather ya mucere kuhandira mweri ni wa kanana nginya mweri ni wa kenda koguo na mundu uri okorwo andu ni maretikirire kuhanda amwe tare mena kure muicoini mahande mweri ni wa kenda hangia korohe hega muno tondu mucere wake ukiuga ni urenda kubatara mai maingi mbura ni yoira no ri ihinda ini riri no ngai ni agugiteithia tondu kirira kia mugunda kira gugitihia na guna ta kiori niguo niguo nima aya mwiroreri wakwa ni twari kihoro wa kurimira mucere witu kuruta ria na ningi kumenya ni ndawe riku kugenu kuhuhiro mai ugikira mai maigana atia ona okoro no wona wina mai maingi muri mikarithi ni akiuga hena mahitia ukoro wina mai maingi no age siria ti mundu uyu ni kuigire igire mai e tondu gukire na wagi wa mai kumanagia na ha turathi tuone mucere ungi mukura kuru wi hakuhi kugethwo ni getha tumenye naguo ugetha gwatia kuma hau githeini direct ni getha mucere witu ukoro githio tumenye wa thio ri uguthi watia ogupako ate urikinyira muguri ate nigetha akorwa kiuhagira riko na tuuhagira turie ngira tukumenya mucere witu kana ni mwega kati mwega anjia thabari na ithu tuitukagethe mucere witu.